Cia mufira wa gonya ya athaki mugwanja o mwena iracokereria muciini wa Eldoret kiumia giki thutha wa ihumuka ria ciumia igiri. Mbĩtĩka ici iria cioĩkaine ta Tisap Sevens igatabanirio kiharo-ini kia Eldoret Sports Club thikũ cia Jumamothi na kiumia. KCB yahotire Mbĩtĩka cia Christy Sevens iri gikundi-ini kia A na timu cia Blake Blade, Homeboys na Mombasa Strathmore iri gikundi-ini kia B hamwe na Menengai Oilers, Catholic Monks na Masinde Muliro. Ikundi cia C iratongorio ni timu cia Cabras, Sugar na Mwamba.